Ready as I'm ready. Dote ayera atoma ote nekya direkea. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya service ya Kikuyu tunapoanza. Utubariki Mungu, utusaidie ili ndipasa Mungu tuweze kukuona. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi wote mkiangalia nyumbani na wale wako hapa kanisani. Nataka tu kushukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu. Tunaomba Mungu atusaidie tuweze kufanya hizi services na pia tukiweka zile disciplines ambazo zinahitajika, na tuna make sure kwamba vile serikali imetuambia kwamba tusipita watu 15, so I'm very careful with that, na najua kwamba Mungu atatubariki. Na kwa hivyo wale ambao wameweza kuattend English service, mkiona kwamba kuna watu wageni ambao wamekuja na unaona kwamba namba simepita, you just excuse yourself kidogo, unaweza angalilia nje ili ndipo Mungu aweze kutubariki. Ndalika le leader Jen aweze kuja kutuongoza kwa hiyo section. Mwathani agocwo murega rucini rega reke itwambiririe service itu na rwimbo namba 30 namba 30 ihiga ria tenema. Ihiga ria tenema nindihire ariwe toma mai na dakame kuma mbaru-inĩ ciaku ili newe yawothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩraho na maithori itingĩnyia wĩya nowe wiki wakwa ndirĩ nayo akĩniĩ mwĩhoko mũtharaba nĩnjaga ũbanguo nĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩ o mwĩya no ngũthiĩ gĩthimo gĩaku thene hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tenema nĩndĩhire harĩwe. Mabuku-inĩ maitũ ma thara karatathi namba 1 thana gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho ũrĩa atwathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũmũrũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani
tuiguire tha ithuĩ hia nyamarĩku ngaikirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire no Kristo Jesu mwathani witũ na ningĩ ithe witũ itha mũno tondũ wake tikĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa twenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria ndatige waganu wake na tũrĩ muoyo na ningĩ ũrĩa waheanire ndungata ciake hinya nĩgetha imenyithia na ciere andũ ake maherete nĩmokĩrwo mĩhia mao niwe ukiragira na akihiria mehia mandu aria othe maheraga nama na ninge aria metegagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama na tuhero wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hinde na mamukenie na ninge atume mithiere itu ya matuko maitu maria matikairitwe ga mareru na metheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutakathira ithe witu iguru ritu riaku ni riamurwo uthamaki waku uke tetewe ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru ti o muthi tucio tuigana na utuhere mehia maitu na ndugatucoe magere-ini no kuhonokio tuhonokagia ũru-inĩ ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Mwathani tumarairo mucito atunwa twitu tuonanie kugocwo Ngai hiho gutuhonokia Mwathani tuteithie ithe witarogocwo na murio na roho mutheru o ta uria gwatariĩ kĩambĩrĩria na uria gũtariĩ rĩu na ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangĩtie njanjamũke tondũ nĩangenetie chini tusomee reading. Ithomo ritũ rĩkuoneka Isaia 26 kamuhari kemwe nginya kainya. Isaia 26 kwambĩrĩria kamuhari kemwe nginyagia kainya. Na nĩngũthoma atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rwĩmbo rũrũ nĩruo rũkainwo bũrũri wa Juda. Twĩna itũũra rĩ hinya, nake Jehova nĩagatua atĩ kũhonokania gwake gũtuĩke thingo ciarĩo na njirigo ciarĩo cia hinya. Takĩhũngĩriei ihingo nĩguo rũrĩrĩ rũthingu rũrĩa rũmenyagĩrĩra ũhoro wa ma rũtonye kuo. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrũmĩte meciria make makindĩrie harĩ we-rĩ, niwe ũgatũũria na thayũ mũkinyanĩru nĩ ũndũ nĩakwĩhokete. Tũũrai mwĩhokete Jehova tene na tene, nĩgũkorwo Jehova niwe rĩaro rĩa ihiga rwa tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei tũrũgame tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyairwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kuoke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru
naguo kanitha mutheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ Na ikare nawe. rekei tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani rathima athani aitũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, ũkenia andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ thutha wa ũtatũ, page 54. Mwathani we ũtagaga gũteithia na gwatha andũ arĩa ũreraga magwĩtigĩrĩte, makũrũmĩrĩire na makwendete. Tũikarie twagũthaitha na gũikarania kũrĩa kwega gwaku, na ũtũme atĩ twĩtigagĩre na twendage hingo ciothe rĩtwa rĩaku rĩamũre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Praise team, ũkai tũgoce Mwathani na nĩgetha tũcoke tũtwarwo mbere ya Ngai na mahoya. Ũkai o ndagĩka biũ. Bwana asifiwe. Tugucokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke tũke thĩinĩ wa nyũmba yake, na tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ mwĩ kũu mĩciĩ-inĩ kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene. Tũgoca twĩ hamwe na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, wabararia, wabararia, wabararia we wa magegania, wabararia, wabararia, wabararia we wa magegania, twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania, twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania, wagereire we wa magegania, wagereire, wagereire, wagereire we wa magegania, we munene we wa magegania, we munene, we munene, we munene we wa magegania. Ngai we ndotariatia, Ngai witũ atwendete naguo, twatwĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani, rĩhĩtia rĩake nĩ Ngai wakwa, ndigekuona maruturutu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, tũrĩageria na ĩtũngĩ, gũkoma ũhuro wa riũa, nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia, nĩ bũrũri ũrĩa we witũ kĩũmbe, nĩhutia rĩake nĩ Ngai wakwa, ndigekuona maruturutu, nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, gũkahana atĩa kũu igũrũ, Jesũ akĩoya kanitha wake, gĩkeno gĩkoira Zaburi, ĩni tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire, ihutia rĩake nĩ Ngai wakwa, ndigekuona maruturutu, nĩgetha nyone wega
we mwega na niwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega Ũrathimĩte mĩciĩ itũ nĩwĩkĩte wega Ũrathima na ciana citũ nĩwĩkĩte wega we mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega we mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hii siku ya leo, siku ambaye Mungu ni siku ingine ambaye Mungu tunahudumia kanisa lako, siku ambaye Mungu umetupatia ili ndiposa tuweze kukushukuru Mungu wetu wa mbinguni. Ni asante Mungu kwa sababu ya wale ambaye Mungu umewezesha kuja waweze ku play the key role kwa hii program Mungu. Asante Mungu kwa sababu ya praise and worship, asante kwa sababu ya pastoral team, asante kwa sababu ya technical guys. Asante Mungu kwa sababu ya wale ambao wanatuangalia nyumbani Mungu. Tunaomba ya kwamba Mungu wabariki, uwe pamoja na wao. And Lord, we pray in the name of Jesus kwa sababu ya kwa wakati huu ambaye tuko so much challenged na issues ya COVID-19 Mungu. Yes, tunaomba katika jina la Yesu Kristo that you may continue to protect your people, Lord God. Yes, uendelee walinde Mungu, utusaidie ili ndiposa Mungu tuweze kuwa safe kwa wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Yes, Mungu tunaomba kwa sababu ya leadership ya hii country Mungu. Tunaomba Mungu kwa sababu ya president, tunaomba Mungu kwa sababu ya administration team. Yes. Tunaomba kwa sababu of our police officers wala ambayo wana maintain order, oh God. We pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu ubariki na mafamilia zao Mungu. Hallelujah. Lord, we pray in the name of Jesus kwa wakati huu Mungu, kwa yale yote ambayo tutafanya kwa hii service Mungu, and especially kwa sababu ya neno lako tunaiweka mikononi mwako Mungu, uibariki katika jina la Yesu Kristo. Yes. Na ili nipasa iweze kutufikia mioyo zetu tuweze kubarikiwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nitaomba kwa sababu ya collection na 10%. Kwa hivyo Mungu aweze kuwasaidia ili ndiposa mweze kuheana generously, and especially kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya Vicar's Day. Nataka kushukuru kwa sababu ya wale ambao wanatupatia donations zao online through paybill. Tunataka kushukuru kwa sababu ya wale ambao wana fundraise siku hii ya leo, wale wanapeana donations, wale ambao wako kama guest na also the Christians. Tunataka kushukuru Mungu because of that. Naomba pia kwa sababu ya wale ambao wako tayari kupeana 10% yao na sadaka zao, Mungu aweze kuwabariki na aweze kumultiply your resources kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo ushike tu hiyo donation kama uko guest, na ile donation ambayo unatoa kwa sababu ya church uishike, na kama unatoa 10% you hold it on your hand, na wale ambao wako na sadaka hold, ili ndipo sasa tuweze kuomba as we prepare to hear the word of God. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya wale ambao Mungu kwa siku hii leo wanasimama by faith, wanatoa resources zao ili ndipo sasa waweze kushika kazi ya Mungu, kushikilia kazi ya Mungu. Tunaomba ya kwamba Mungu uwabariki, uwe pamoja na wao, na Mungu ubariki ile donation ambayo wanatoa kwa siku ya leo kwa sababu ya development ya kanisa. Tunaomba Mungu ya kwamba you bless that donation, oh God. Mungu tunaomba kwa sababu ya wale ambao wanatoa 10% yao ya kwamba Mungu aweze kuibariki. Wale wanatoa sadaka yao Mungu ibariki. Na zile kazi zote zitafanywa kwa siku hii leo in any format, oh God. Kwa zile donations ambazo zitatolewa Mungu, ubariki those individuals, those families, oh God. Na wale pia ambao wako na offering ya Thanksgiving na any other offering ambayo wanatoa, tunaomba kwamba Mungu ibariki. Utubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So tutapewa wimbo and then alafu tutatoa sadaka zetu and then alafu tusikie neno la Mungu. Roshine tuhande mbeu cia wendani na miaraho ona hwaini nario. Jesu nietereire riria tukagetha, tukamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona
Mwathani twibere yaku Jehova Ngai negetha tuigue mugambo uria Mwathani urenda gutwarithia naguo rucini rwa umuthi aria na ngoro citu na ugarure miturire itu na negetha tuikarage ta mubango waku na wendi waku uria atari ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Mwathani agocwo rekei tuikare thi. Ndina gikeno rucini rwa muthenya wa umuthi ni gukorwo ndi muoyo na Ngai witu ahete mihumo ya muoyo na makiria moguo Kristo wa Ngai agatuika wa kuhonokia na ngakena muno ni kwigwatira uhonokio na gwikora ati ndari wa munyaka muno gukorwo ti theru twamenyanire na Ngai matuko maria kanitha utagiranagio guthie kana ugathimirwo mathaa kana gukagirio gutonywo na miaka no indi twamenyanire na Ngai mahinda macio nginya kanitha-ini kwararagwo na ngakena muno ni tondu mbeũ ĩyo Ngai ahandire thĩinĩ wakwa no yo ĩhotithĩtie kũgĩa na confidence kana ũcamba mũthenya wa ũmũthĩ na ngaigua gũtuĩkania nĩ tondũ mahinda maya nĩ marathĩtwo nĩ magakinya marĩa tũgekora mathĩna-inĩ matukũ mekĩriga ona kũgerera mĩkuru ndumata ya gĩkuũ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ta ũrĩa eranĩire nĩ arĩtũhonokagia. Njokerie ngatho mũtungatĩri wakwa Reverend Paul Tino nĩ tondũ wa kũreka kuhe mweke ũyũ nĩgetha ndũgame mbere yanyu na nĩgetha njarie ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ngacokia ngatho kũrĩ inyuĩ oguo mũnyihĩte muoka na arĩa me mũciĩ maratwamũkĩra mĩciĩ-inĩ ona nja ya bũrũri na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mũrathimwo nĩ Ngai na tũrathimwo twĩ hamwe na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Nĩ twathomerwo kiugo kĩa Ngai na njĩra njega mũno kiugo gĩ thĩinĩ wa Isaia 26 na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ mahinda maya manini nĩ atĩ gũtirĩ thayũ nĩ ũcarĩtio mũno no ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwenda kũheana nĩ ya kũgĩa na thayũ waku we mwene, having personal peace. Nĩ tondũ gũtirĩ na thayũ thĩinĩ wa bũrũri, maũndũ nĩ mekĩkĩte mekĩriga igũrũ rĩa COVID-19 infections na ikuũ. News no irotũkinyĩra andũ maranyitana makarutana mĩoyo atĩ ona meregitĩrĩte na maski ciao. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrathire aroya mũcinga na araratha ũngĩ atĩ gũgatuĩka ikuũ no cirathiĩ na mbere kuonekana na maũndũ maya marehetwo nĩ kwaga thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, internationally nja ya mabũrũri, ona thĩinĩ wa political arena, thĩinĩ wa siasa gũtirĩ na thayũ, ona thĩinĩ wa ũrata kana our social lives meikaranĩrie itũ na andũ ĩgakorwo ĩkĩaga thayũ. No rĩrĩ hakuwe mwene rĩ thayũ no moneke nake Ngai agatũhe anja mũthenya wa ũmũthĩ agatwĩra atĩrĩrĩ ti itherũ thayũ ũrĩa wa ma nĩ wonekaga na thayũ ũcio wamoheanagwo nĩ Ngai na Ngai ndarĩ mũndũ athimagĩra thayũ wothe amũcaragia na akamũhoya thayũ na akamenya na ti itherũ atĩ nĩ thayũ arenda. Ngai witũ nĩ atuĩkaga wa kũmũhe. Hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie service Lerida Jane nĩ wanjĩrĩire na rwĩmbo rũrĩa ngĩthoma sermon ĩno mũthenya wa hwaĩ, rwĩmbo rũrĩa rũrandongoragia rwa The Rock of Ages, na niĩ ndikũĩ nĩ ruo kũhingũra tũkwanjĩrĩria gĩthomo naruo rwa ihiga rĩa tene ma, na nĩ ndĩrendire kũgĩa na kahistory kanini ka rwĩmbo rũu na ndĩramenya atĩ rwandĩkirwo nĩ mũtungatĩri wa Anglican wetagwo Reverend Augustus Top Lady. Hĩndĩ oimaga kũndũ kũraihu tharĩ irĩma-inĩ agĩũka agĩthiĩ na njĩra agĩcemania na marurumĩ na ngwa na gũkĩgĩa na storm, na hĩndĩ ĩrĩa acũthĩrĩirie harĩa angĩhitha nĩ honire ngurunga njega handũ hena kĩhiga, na hau nĩho Augustus ehithire, nake Roho wa Ngai akĩmwĩkĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wake atĩ ihiga rĩa tene ma nĩ ngwĩhitha harĩ we. Orona nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ihiga rĩu narĩo tũkwĩhitha harĩ rĩo nĩ tondũ nĩ tũracemania na maũndũ maritũ mũno, ona maũndũ mangĩtũguoyahia
na maundu mangigiria tuthie na mbere kungikinya ati ni uretigira nginya kuhaica matatu kungikinya ati andu makira 10 ni uretigira guikarania nao hau ni hakinyete ha kugia na guoya no kaga thayo thiini wa ngoro yaku no muthenya wa mothe ngwenda gukwira atiriri ati ni hari na ihiga riria tungihitha thiini wario na ihiga riu nirio Jesu Kristo na nawe ungituhotithia gutuhitha o nginya huhokanio iria cia mbere itu ithire o nginya riria storm iria itoingiheire yehere ni tondu ni Ngai mwihokeku thayo waku mwene umaga kwi Ngai na nikio Isaia araria thiini wa Isaia 26 ni tondu wega ni kumenya atiriri ati thayo ni product ya guikara wega mundu wothe urenda guikara muturire mwega urenda kugia na thayo no nginya erutanirie guikara muturire mwega. It is a product of good living. Kuja kuria gwatwikire andu makahingiririo na kuu na nja kuu gutire mundu waikaraga wega andu ni kwehania mehenagia ati ni maraikara wega no indi makoragwo magiikara muturire muru na nikuo gutari thayo na nikuo guturaga kwina kiriro nikuo guturaga kwina mathina. Mwendo wakwa thiini wa Mwathani rucini rwa umuthi ni tondu thayo ni urabatarania miturire-ini itu mbeca cikinyete handu ikaga value na ikaga gutwika cia mbere miturire-ini itu tugacaria muoyo na tugacaria thayo na tugacaria mwihoko na mwihoko ucio no tuwonire he Ngai na mwihoko ucio no umire kuri Ngai uria watumbire ni tondu ithuothe twerekegira na kuri we o ucio utanyihanyihagirwo ni thayo o ucio tari wawaga ona ariwe mutuhei thayo. Ni kuri na bad reports kana marivoti moru makoretwo magikinyirira nginya generation iri etagiriire kuigwa maundu macio ni tondu matuko mahata ni uhoro wa gikuo wari uhoro wina guoya muno no riu uhoro wa gikuo ni utwikite undu basic ati ona itura kungigwo ni gukwetwo andu matinainaga uria mainainaga tene ona andu matiguaga mena guoya uria kwagiaga guoya tene ni tondu itura ringi akwirwo ona mundu agithie na njira ni etigiraga ni tondu ni kwari na fear because death was not common. No ni kigitumite Ngai witu atuonia ruo Ngai witu atukinyeria mathina Ngai witu atuonia maundu maria mangitwagithia thayo na nokio turahoya tukiinaga ibuku ria Thaburi ya 39 ati Ngai twaguthaitha tuigananirie matuko maria tuonetie thina ni tondu ni tumonete na maitho maitu ona ciana nyinyi ni cionete thina mahinda maya turaria ni tondu ni kwagite thayo na gukaga mwihoko. No ni ngwenda kumuririkania atiriri andu akwa thiini wa Mwathani ati thayo no woneke in person we mwenyewe wetue haku utue itua ati ucarie thayo na source iria uwi ingikuhe thayo na ingikuhe thayo wama tondu gwathi gucaria rata naguo ni thayo marenda acio matie kugaira wao tondu na wandu maiganite uthuthuria ukonania ati 60% ya ikuo iria cironeka na mirimu iria ikuo irehetwo ni kwaga thayo wa meciria. Andu mararoka guthie kliniki wa Ngigi na kuria kungi rita rimwe wiki kana maita mere wiki ni tondu murimo ni watonyire thiini wa miri yao ni undu wa kwaga thayo. Maundu mekikire thiini wa miturire yao magituma andu acio magie na murimo marituraga manyuaga ndawa ni tondu wa kwaga thayo. Rucini rwa umuthi endu akwa thiini wa Mwathani mirimu ya no ikinye muthia to muhaka tugerera njira iria cianagerwo ni aciari aitu to muhaka tugatwarwo kliniki uria tutwaraga aciari aitu kliniki ithuĩ no tumenyane na Ngai na tumuthaithe agituiguire tha na tucokie njĩra-inĩ ciake na nigetha tutigakinyirio kirumi kiu na nigetha tutigakinyirio mathina macio na tuhoe ni undu wa on behalf ya generation iria turarera nigetha ndiganakinya makinya macio na tondu Ngai witu ni aiguaga
Hedwa kwa thĩinĩ wa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ agũtwĩkĩra maũndũ mega. Reke ndũrũmĩrĩrie no ĩkinyĩre andũ othe atĩ andũ macarie Ngai na macarie Ngai na manaroho. Nĩ tondũ ũcio nowe ũngĩtũhe thayũ, Ngai nowe ũngĩtũhe mũtũũrĩre mwega, Ngai nowe ũngĩtũnyihanyiheria mathĩna na atwehererie piũ. Ngai nowe mwĩhoko witũ. Mwathani witũ arogocwo. Praise the name of the Lord. Rĩu ti harĩa tũigaga atĩ diary yakwa nĩ njihoru. Mũndũ nĩ arabanga maũndũ makaihũra diary akaga kũhingio na mathikũ igĩrĩ. Nĩ tondũ diary ĩyo na ndemĩgomania, because we are living in uncertain days. Mahinda mataramenyeka matari atĩa. Na nĩ ũndũ ũcio gũgakorwo kwĩ hinya, gũkahana ta mumagari ũrĩa watuĩkire ndũimbũkaga irigũ, because you do not know what will happen next. Rekei andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani tũigĩte mwĩhoko witũ he Ngai, ona tũkiumagara na njĩra tũkamenya atĩrĩrĩ nĩ twathiĩ na no tũrĩcoka, nĩ tondũ ũrĩa tũtongoragia nĩwe mwene muoyo. Nĩ twathiĩ na tũtikuona ũũru, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũũraga. Nĩ twathiĩ na twacemania na mogwati matiĩtũkinyĩra, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agũtũgitĩra na nĩ agũtũ-shield thĩinĩ wamo, nĩ tondũ nĩ tuonete wĩhokeku wa Ngai. Kuma rĩrĩa COVID yaingĩrire phase 1 na rĩu gũtuĩkĩte atĩ ĩkinyĩte third wave, na Ngai no amũtũrĩtie. Nĩ ũndũ ũcio na kũngĩkinya wave ya kaigana, Ngai ũcio agũ-sustain in the first wave, Ngai ũcio agũ-sustain in the second wave. Ũbatiĩ kũmwenda mũno, nĩ tondũ nowe ũrakũhotithirie ona ndagĩka ĩno gũikara in the third wave. Na ndũgũthiĩ kũndũ, nĩ tondũ nĩ ũgũtũũra ũkoimbũraga na ũkarahaga mawĩko ma Ngai atĩ ndarĩ kuo, ndĩ mũhonoku njũa-inĩ na Ngai na maũndũ maya mekĩkire ngĩonaga. Praise the name of the Lord. Ndungata cia Ngai nĩ tũkwenda tũrũgame na ma na twĩhande na mũrũgamo mũrũmu, nĩ tondũ maya ti mahinda ma itherũ. Maya nĩ mahinda ma kwenda nyũmba ya Ngai, maya nĩ mahinda ma kwĩhotha. Ũkoragia wĩra wa Ngai wĩna kũndĩ ũrute, nĩ tondũ Ngai ũcio nĩwe ũndũrĩtie. Ũkariganĩrwo nĩ ũhoro wa mbeca, ona ci njega kana ci cia bata mũno. Ũkoria nyũmba ya Ngai nĩ ĩrainwo, nyũmba ya Ngai nĩ ĩrahunjio, nyũmba ya Ngai nĩ ĩrahothwo, nyũmba ya Ngai nĩ ĩrarutwo icunjĩ cia ikũmi. Nĩ tondũ ĩngĩkĩaga gwĩka maũndũ macio-rĩ, ndĩngĩtĩka nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ tũrĩthiaga kuo tũkaga kũhonokio. Na hĩndĩ ĩrĩa twamĩiga na njĩra ĩrĩa we athanĩte igwo nayo-rĩ, tũtirĩtigĩraga kũingĩra gũkũ twĩna mathĩna. Ona twateng'erio nĩ mogwati, twatonya thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai tũkona nĩ rĩũrĩro rĩega, nĩ tondũ nĩ tũrĩhonokagio. Praise the name of the Lord. Nĩ tũrakinyire handũ tũgakora atĩ ti-itherũ nyota ya kwenda nyũmba ya Ngai nginya gwĩ ciana nyinyi nĩ ĩthirĩte. Na nyota ĩyo ĩthirĩte nĩkĩ? Nyota ĩyo ĩthirĩte nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ arĩa mamenyete Ngai mbere-rĩ, nĩ makinyire handũ makĩmenyera Ngai mũno na maticonokaga kwaria ndeto cia nyũmba ya Ngai na njĩra njũru. Angĩ matiguaga thithi ona kwaria ũhoro wa nyũmba ya Ngai kũrĩ andũ arĩa aganu, na magatuonia ũhoro wa itherũ, nyũmba ya Ngai ĩkaga guoya, mũkaga kũmĩtigĩra atĩ ona ciringi ya nyũmba-inĩ ya Ngai mũndũ ndangĩtiga kĩbeti gĩake hau nĩ gĩkũiywo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana generation tũrathiĩ tũkĩmĩikagia nja, ĩkaga kũmenya hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na makĩria ma macio-rĩ, ciugo iria twaragia mbere ya ciana, ndeto iria twaragia mbere yao makĩiguaga ciĩgiĩ nyũmba ya Ngai, twaragia ndeto ihana atĩa? Twaragia ndeto ihana atĩa mũthuri na mũtumia mbere ya ciana concerning the house of God? Nĩ harĩ kiugo ngĩaria ciana ciende nyũmba ya Ngai makĩria, kana ciugo iria waragia citũmaga mwana ũcio na ndakaigue wega ũgĩũkĩra, ona ndakaigue gĩkeno agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa waragia na kanua gaku. And so it is upon us, people of God, tũrũgame na tuonio nginya arĩa tũikaranagia nao, tuonio nginya matũũra maitũ
ate nyumba ya Ngai nĩ ũrĩũrĩro na ena bata mũno kũmenyererwo ona gũkĩra nyũmba iria citũ tũkomaga. Praise the name of the Lord. Tondũ nyũmba icio citũ nĩ njega na itũgitagĩra mbura na igatũgitĩra tũkeyũa riũa, no nyũmba icio citũ ticio tũngĩorĩra tuone kũhona, ticio tũngĩorĩra tuone kũhonokio. Nyũmba icio citũ citirĩ kĩgongona gĩakanaga mwaki ta kĩrĩa hanokaga karĩrĩra haha na akarathimwo nĩ Ngai. But the house of God is powerful. Na nĩkĩo nyũmba ĩno ĩigĩtwo handũ haha handũ ha igũrũ mũno, nĩgetha mũndũ wothe arĩ haraya akamĩona, na ĩgakorwo na mũtharaba atĩ mũndũ akamenya kũndũ kũrĩa ndatonya kwĩna mwĩhoko. Praise the name of the Lord. Na hĩndĩ ĩrĩa twahingia mawatho ma Ngai, ndũgaconoka ũkĩingĩra nyũmba ya Ngai. Kũmũkaĩra nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩiguaga wĩna ũcamba ũkamenya ndaingĩra kũu no ngũtoranĩrio, nĩ tondũ kũu nĩ hingagia marĩa mothe Ngai abatarĩte hingie thĩinĩ wa nyũmba yake. And so people of God this morning, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, thayũ wa ma nĩtũkũwona twehoka Ngai ũcio mũtũũra muoyo, na twahe nyũmba yake gĩtĩo, na tũhe ndungata yake gĩtĩo, na arĩa marutithanagia wĩra na ndungata ya Ngai wĩra ũyũ wa kũhunjia ndũmĩrĩri ya Mwathani. Praise the name of the Lord. Because when we stand strong, we shall not be divided. Gũtirĩ mũndũ ũgahota gũtũgayania, ona angĩgagĩũka na rũthiomi rũrĩkũ, kana akorwo na hinya ũrĩkũ, kana akorwo na mahinya marĩkũ, hinya wa Ngai nĩguo agatũhotanĩra. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, we are going to give the direction. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuonania mũhano mwega atĩ nginya thirikari ĩkamenyaga ti-itherũ kanitha nĩyo rĩũrĩro rĩayo, na ĩgatuĩkaga ya kwĩhokaga nyũmba ya Ngai makĩria ma ũrĩa manamĩhoka tene, nĩ tondũ gũkũ nokuo mwĩhoko witũ ũrĩ. And so as we go home na tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ, rekei twĩhoke Ngai, rekei tũmwende makĩria, na rekei tũmũcarie mũno, tondũ ona twekĩra mask na twage kwenda Ngai, we are still not safe. No twekĩra mask na twĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe, no Ngai akorwo nĩwe kĩanjĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩrĩro gitũ, without any ignorance, Ngai witũ nĩegũtũtwaranĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jason ngwanda yangoroine noriokio waku thayo ngoroine thayo ngwanda yangoroine noriokio waku. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Rĩu njoke ndĩmũmenyithie Jumatano ĩno tũrorete mweri 14 nĩ gũgakorwo na kĩbatithio gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 3. Kwoguo angĩkorwo nĩ he mũndũ ũĩ ũrendaga kũbatithio mũgima kana mwana, agoka Jumatano thaa 3 gũkũ. Ngai wa muoyo. So tutakuwa na ubatizo siku ya Jumatano saa 3, na tuta make sure kwamba kwa kanisa, kuanzia kwa wazazi, kuanzia kwa candidates, kuanzia kwa wasimamizi, watakuwa watu 15. So tuta make sure kwamba tumecontrol that, kwa sababu hiyo ndio masharti tumepewa, na ili ndiposa tusiabuse zile sheria ambayo inatuhusu sisi wote, ambayo inaweza kutusaidia sisi wote kwa sababu ile ugonjwa iko. Nataka kuwashukuru in advance kwa sababu ya donations ya Vikas Day na zile collections ambayo mmekuwa mkitupatia, because imetusaidia sana in a very big way, na najua kwamba Mungu atatubariki. Nitawapatia blessings and then alafu ili ndiposa mwe na mchana mwema. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya neno la leader John ametuhubiria in a very huge way, oh God. Tunaomba ya kwamba Mungu iweze kuwa chemichemi ya maji ya uhai, na tunaomba ya kwamba Mungu tunapoondoka, tunapomalizia uwe pamoja nasi, na wale ambao wanatuangalia nyumbani huwabariki wakati wanapojiandaa kwa sababu ya breakfast, wakati wanajiandaa kwa sababu ya lunch na zile shughuli zingine watakuwa nazo siku hii ya leo. Tunaomba ya kwamba Mungu wabariki,
na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtengemenyeka ũrĩa ũtariĩ ũrĩigere ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroiga na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Asante, God bless you so much. Nataka kushukuru, nataka ku appreciate presence ya two of my brothers. Thank you so much kwa sababu singewaambia mtoke kwa sababu mko wageni, ilinibidi niambie watu wangu watoke kidogo ndio naye nyinyi muweze kubarikiwa. Kwa hivyo tunashukuru kila mtu ambaye amekuja. Anytime welcome St. John's. Na najua kwamba Mungu atatubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Rose. Ugoshi wothe ni waku we morioku ni ohotete gĩkuũ Jesu mũtoria mũnene araika akwa theru makĩoya ihiga magĩthaya nguo ciaku harĩa mwĩrĩ warĩ ugoci wothe nĩ waku we Mwathani nĩ ũhotete